President ahingũrire kĩgomano kĩa urumwe wa mabũrũri mwena wa Ngigiri gũkũ Nairobi. I'd like at this stage to congratulate you, Madam Delgado, for your election as the first president of this assembly. Ciikaro gĩkĩ nĩ kĩa mbere kumagia mogaruruku mekwo ruhonge-ini ruru na gĩgũkorwo gĩkĩarĩra mĩbango mĩerũ ya ũrĩa gĩkugacirithia motungata ma kwambatĩria miturire ya andu. And I therefore continue to urge member countries and partners to seize the opportunity during this UN Habitat Assembly to exchange ideas and best practices with a view of identifying practical solutions for improving our cities and human settlements. President agĩikia rĩtana kũrĩ gĩikaro gĩkĩ kũrongoreria makĩria ũrĩa kĩngĩteithĩrĩria thirikari gukinyaniria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Despite the numerous initiatives we have embarked on, I still note that inadequate shelter and unsustainable human settlements remain a key challenge. And I therefore continue to urge member countries and partners to seize the opportunity during this UN Habitat Assembly to exchange ideas and best practices with a view of identifying practical solutions for improving our cities and human settlements. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Maimuna Mohamed Sharif akiuga rũhonge rũrũ nĩ rũrarongoreria mũno kugacirithia gũtungata marĩa matũrigicĩirie. We are also making effort to lead by example and walk the talk in terms of becoming a more environmentally friendly compound. President akioneka kunyitia bini maũndũ-inĩ megiĩ ũthundũri ũrĩa ũhũthĩtie miturire ya Akenya na njĩra nene. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.